Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Yathiĩte gũthitangana atĩ kamuchongo kau gekirwo nguo ati tondu ni gakoragwo kare kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Nadrikana ukwira ni very wonderful good day because the Lord has made it for us na atumatwara huke nikio o muthenya na o hindi ndoka o thiini wa tabarira iria yothe njukaga njugaga it is a wonderful day ni tondu ni kuheo na ni muthenya wa mwanya ngakugeithia na ngeithia wendo wa Mwathani njitagwo kwa kamitha ngakwira karibu sana thiini wa tabarira ya wigitiri guku ni gwa Sky Cable TV Kenya. Kihoka wiki yaku ikoretwo njega kuma kwiriga na muthenya wa Monday na umuthi akiri muthenya wa Friday kumaria twirigaine thiini wa tabarira ya wigitiri umuthi naguo ni twagioka na maundu mangi meru ni tondu umuthi turenda kwariria uhoro wa making peace with yourself, gukorwo ugithondeka thayu thiini waku we mwene. I think ni ndameraborate uria kwagirire na gikuyu gukorwo ugietha thayu thiini waku we mwene tondu in fact andu aingi ni makoretwo magietha thayu makawaga ukageria gukorwo ukiethera gikeno thiini waku we ugakiaga ugakorwo ukithie gwetha gikeno kuri andu angi magakuima ukeruta muoyo ugakorwo ukithie gwetha gikeno kuri andu aria ungiciria nio arataku magakuima ukeruta muoyo ugatwika depressed mundu urerigagirira ati mundu uyu niwe ungingenia kana mundu uyu niwe ungihe thayu agakurifania agagutiganiria. No, when you make peace with yourself wathondeka thayu waku we mwene thiini waku
utiri undu wa bata ta ucio. Thengi muno ni tondu ndiramenya ni murikite kuingira thiini wa tabaria muthenya wa umuthi. Guririkanie sharing is caring na like page itu ya Sky Cable TV Kenya, and then you subscribe to our YouTube channel na maundu mothe makiri mega. Reke tukorwo na gitio kinene tukinyita mugeni witu mundu ugwitwo kana mutarani witu mundu ugwitwo Masi ugeni thiini wa show ya muthenya wa umuthi. Mundu ugwitwo Dr. Mutarani ciothe ru mau ni maku. Good morning. Good morning, Chiko. Ohoro wa wiki yaku ni mwega. Ndiracokeria Ngai ngatho ona ni undu wa gutukinyaniria ihinda-ini riri. Amen. Ya ndacokia ngatho ona ni undu wa Ngai guturehe guku na twagikora ona inyi murikirio wega. Niguo. Yes. Kuma kwiriga na Friday. Maundu mothe ni mega no ndiracokeria Ngai ngatho. Amen. And you look beautiful. Thank you. Thank you. Yes, Ana. Ageithia mwiroreri. Mwiroreri ni ndakugeithia rucini rwa umuthi na ndakwira ni wega ni undu wa guka gutwirorera na guka gututhikiriria muno ona gututhikiriria nikuo kwina bata muno nigetha tutuike a guteithika. Muthenya wa umuthi turaria uhoro wa making peace with yourself. Na niguo turenda guthi na mbere tuthikiririe tuigue uria guthiaga ria wagia na thayu nawe we mwene ria wethondekera yani wethondekera thayu waku we mwene. Na riu ni ndagigukaribisha otogwero ni Wanjiko uke nigetha tuikaranie nginya ihinda ria mwisho twaetwo ni atia tugwika nigetha tuhote gwithondekera thayu na ithuĩ ene. Wow. The topic itself it is powerful. Territory. Yani ni tere yaria yo nyene. Nirona kiundu nginya weregwa weiga I want to listen to this ati gwithondekera thayu ni mwene we mwene thayu waku mundu angihota ate gwithondekera thayu we mwene. Okay, Chiko gwithondekera thayu we mwene tikuga ati ni woe kanyamu na kage ati wambirie gwithondekera ni we mwene utue matua ati uikara na thayu uikare thayu nawe mwene wihe thayu we mwene no coke uikare thayu na ciangi. Hindi ria ndireciragia uhoro wa gwithondekera thayu ni ndirakorire ndirona atiriri ithuĩ ene ni ithuĩ tuchusagi kugia na thayu kana kugia na thayu. Ukugia na thayu atia kana ugwithondekera thayu atia? Ugwithondekera thayu na kwaboindaga kana kurigagiriria maundu maria matagiriire moke magukorerere. Last time twaririe uhoro wa gukorwo ati we mwene ati maundu na revenge niguo revenge riria waga thayu ni wambagiriria gucaririria mundu tariwe yani twaugire atiriri all the problems that you get you are the initiator. We niwe ukoragwo wicariirie mathina macio mothe koguo ona thayu we mwene no withondekere thayu. Na ugeni nginyanagia na hau ndakinya ngwenda tu guikara tu na thayu njikare na thayu na nie mwene na njikare thayu na andu aria angi. Thayu wagagira kuciko thayu wagaga riria waga gwitikira ati onawe ni uhitagia ugatuaga ati we no we wi na uma. Rimwe ni wega guthikagiriria na kuonaga atiriri ona ndigikoragwo ati ni njui maundu mothe ri ona aria ni moi reke ndimathikiririe for me to have peace with them. Undu wa mbere ni ndirendaga to focus on we focus on our relationships. How to make peace with our relationships. How to make peace with those that we are with us. Or with those aria me allowed us. Gwaku mucii aria mukoragwo nao ri uthondekaga thayu atia? For you to get peace no nginya uthondekere nginya ucio ngi mwinake. Ona ungiona ndari na thayu ukamenyaga you are going to initiate
Okay, let us first of all focus on relationship. Relationship nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno. No ukorwo you are in a relationship na mũthuri waku. No ukorwo you are in a relationship with your fiancé. No ukorwo wĩna relationship, your sister, being a sister, you are related. Uri na mamu wanyu, you are related. How are you related? We na mamu wanyu todo you are daughter to her, and she's a mother to you. And for you to make peace with yourself, you must make peace even to your mom. Listen to your mom. They already want to focus on relationship. Even people allowed your community, even people allowed your area, kana aria me thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Always ni wega kumekaga peace with them. When you make peace with them, this means you live in peace. Rĩrĩa andũ arĩa marĩ allowed you makorwo mena thayũ, chiko onawe nĩ ũrĩkoragwo wĩna thayũ. Do you know what? Problems mathĩna nĩ magwatanagio. Problems, some of the problems are very infectious. You can be infected na ma problem mene. No ngorwo ndĩna thĩna chiko na ngũgwatie thĩna. Ndiũĩ kana andũ maugaga kũgwatie, okay, na ngũnyitithie thĩna ũcio. No ukorwo wĩna wega, wĩna a lot of peace, na ũgwatie thayũ. Koguo, it's about us to gũtwara thayũ kũrĩ andũ arĩa angĩ, arĩa marĩ allowed you. Ũtware thayũ kũrĩa ũrutaga wĩra. You make peace with those, with your workmates. You make peace with your boss. You make peace with your people, with your sisters, with your brothers, with your mother, with your father, everybody. That's why I'm talking of relationship. When in the workplace, this means that you are related. We're related in nacio mũraruta wĩra nao, because in one way or another, nĩ mũreka kaũndũ kamwe in common. So for you to stay or to live in peace, you must also make peace with them. Na njũrie atĩrĩrĩ, peace nĩ kĩndũ kĩngĩ explainika. The peace nĩ kĩndũ kĩngĩ explainika, not through verbal, kana ti ũhoro na kwaria, but okay, the way you behave. Okay. The way you behave, tell it all about the peace in you. Okay. Ate no korwo yani wewe mũndũ mwendi thayũ mũno. No ũrĩa behave, I can even tell ono ũtanjĩrĩte Chiko. Okay. Ono ũtanjĩrĩte. Rĩu ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ate Chiko nĩ wega kũgĩaga na thayũ na andũ arĩa mwĩ nao. For you ũtuĩke onawe wĩna thayũ. Nĩgetha ũtuĩke onawe wĩna thayũ. Daria ũhoro wa relationship. For example, ũngĩona mũndũ ũrĩa mwĩ nake no ma problem akoragwo cause all the time. Troubleshooter. Yeah. Nĩ ũbataire to make peace with him or her, na kumwarĩria tondu we wĩna thayũ. Chiko, last time I told you that you can't give what you don't have. Sure. You always give what you have. If you have peace, you'll be able to express peace to the others, or to extend peace to
the others. Kiria wina kio nikio uheaga. Ciko ndigikorwo ndina mathina maingi muno na ngorwo nie no make chaos. Yani guthondeka mathina hindi ciothe ria twina andu. Wina thayo no uhe thayo waku. Yani no ujite na ujaririe. Na yani ugairega peace tondu niko winako na nikio uraheko nie na nie mwene mathina makwa you neutralize for me to be like you. Last time I told you that everybody is unique. Sure. Nobody who is like the other. Chikodi getweka tawe nawe ndungitweka tani. Na tukicoka tukiaria uhoro wa behavior. Behavior can be learned, can be relearned, and can be unlearned. If you have bad behaviors, you can unlearn them. You can imagine you can unlearn them. And relearn good behaviors that you had before. Or you learn new behaviors. So, for you to make peace with yourself, you must also learn how to behave well. Okay. That is very awesome. Ati nigetha we ukorwo ukicreate kana make peace thini waku we mwene ni kuraringana nginya na uria we behaviaga, ni kuraringana na muikarire waku na ni kuraringana na uria ubatie gwika. Guku ni kwa Sky Cable TV Kenya, tuthiete na mbere kunyitania wega thini wa tabaria ya wigitiri. Kuririkania sharing is caring, na njoke kuririkania ndukarigana ni subscribe thini wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya ni tondu twarikia rugano ruru coka tukarutuma kuria mwena wa YouTube igakorwo ati he kaundu utananyita no ndengera kuria YouTube ya Sky Cable TV Kenya thie ngorwo ngithoma karugano gaka. Coke nguririkanie wega ati ni tuoyaga video thini wa magongona. Ungikorwo wina igongona ria uthoni, uhiki, igongona ria mathiko, ni tukuoyagira video coverage ya maundu mothe. Tugacoka ithuĩ ta Sky Cable TV Kenya tondu wa wendo na tondu wa wiguithanio tugakuhe live coverage ya gukorwo tugikustreamira live ni tondu wa wendo uria tukoragwo twinaguo. Na ngwiraga gutire kundu kungi ungiona mwagota utiga guku wa Sky Cable TV Kenya. Mundu ugwitwo Smart Macharia nikukuonete thini wa mitambo my brother, asante sana. Mundu ugwitwo Winfred Baragu ona oranjira ukire tene mama, may God bless you sana. Mundu ugwitwo Shiko Simon ndakuna nawe mitambo-ine mwana witu. Mundu ugwitwo Ngugi wa Murisho rakinjira ona we ndaragwa tuko ndani pamoja, asante sana. Mundu ugwitwo Ezekiel Igesha rakinjira pamoja hadi tamati, asante. Smart Macharia wewe wafata muno muno muno, God bless you. Mundu ugwitwo Maina wa Nyeri rakinjira we mitambo-ine, ria Muriithi ona ugakinjira we mitambo-ine. Mundu ugwitwo Rose the Praiser arakinjira ngeithiria. Mundu ugwitwo Mase muno ndamugeithia na Mase ekunjuragia ati no murie aratugurira kanyamuku nyumire marima thaa ici. We mundu ndawo sitiakoria ta waco mugunda. Mundu ugwitwo Ayub my brother Anthony onake emitambo-ini all the way from UK. Thank you sana my brother for coming and may God bless you. Na Rosi agikorwo ni urakenda kuria kanyama sitiagikorete waco mugunda koguo we wirehe oguo ugiikarite. Tuthite na mbere wega na guku maundu ni mega na no utume kiuria o giothe kiria ungenda gutuma guku gwa Sky Cable TV Kenya. Wembe umenye uhoro wa thayo waku we ni atia ungika ni hawa kinyire ni atia gwathire hi ugikinya handu ugikora nduri na thayo no ugikora maundu makiri marugamu thiini wa muturira waku na riu ni wikoraga ati ni urathie ringi ugakorwo ugitiba no ugakora maundu matakiri mega. Koguo ni wega ukorwo ukimenya atiriri ni atia ingika nie ndi wa Jiko kana ni atia ingika nie ndi Rose Praiser nigetha ngoro ngicreate thayo wa ngoro yakwa nie mwene. Ni tuthie na mbere mundu ugwitwo Mutarani Masi nigetha tukorwo tukimenya atiriri thayo uyu ri angikorwo ringi ndire mannered tondu akiuga ati no nginya ukorwo wina behavior, no nginya ukorwo there are those people okay ona matitaukagwo matimenyaga when the season the time ukorwo wina thayo ni habatie gwikwo ni hatabatie gwikwo nigetha akorwo wina thayo
na ti kwenda mundu ringi ni gwikora ekoraga akora all the time riria ageria gu create thayo ri ekoraga ni ara kwanja ni ndi ara cause mathina kuri andu ari angi reke ngwire Ciko uhoro wa kuri kindu twitaga ignorance kana ignorance some of the people they cannot be able to define the ignorant meciragia gutwika ignorant ri ni gukorwa ati unani ignore okay gutwika ignorant reke ngerie gutaria njugi atiriri ni kwaga kumenya twacoka twauga atiri mundu ucio ura create troubles to the other people ni kwaga kumenya twiragwo knowledge is power. It's always good to continue learning. Learn and learn more. Nigetha for you ukorwo na that knowledge ati ni wega go create peace even with the others. Tariu mundu uri orona ke behave uguo rimwe ni turi thoma tumenya atiriri why do people behave the way they behave and do you know they behave differently the way I behave Ciko is not the way you behave na riu ri nikibiri ndakuga atiriri ukorwo ri ignorant ri ni gukorwo ati duramenya you even don't know where to get the information from na nikiturathoma muthi uhoro wa go create peace with yourself. When you create peace with yourself, it's also good to create peace with the others. Nigetha for you to be in peace. Na to focus okay, kuna maundu matano ndirenda kwanza kwaria. First, you mago focus on the relationships. Ate uhoro wa go create peace na aria mwe nao. Na aria muturanagia nao. Aria urokira ugakora ati ni urakorerera ni ukaga guku ugacemania na Rose Praiser you must create peace with her ugakora ni na producer witu ugakora ni na aria angi na manager all the people that you get when you come to your daily whatever actually you fataire go create peace with them arafu akinya mucie you create peace with those who are areme mucie wacoka wathie thiini wa kanitha create peace with them handu hothe wathie create peace with tondu ona wathie thiini wa kanitha there is there is some ways that you are rated now ati ugakorwo muthia kanitha imwe ugakorwo ati ringi muria ui wa kwaya ni murarire na andu acia kwaya uguo even the church members you are related na riu hare hothe wakora wahota gukoraga atiriri andu othe everybody okay umwe related nake even your neighbor tariu ndige kuri atiriri how are you related with okay she's my neighbor this means you are related so you create peace even with your neighbors twari uhoro wa focus on a relationship. Now we go to the second whatever item. Be initiator. Initiate. Take the initiative. Take the initiative. What is to take initiative? Ne we mwene abereria. Abereria we mwene. Adoge tokire mago. Adoge tokire mago and now we are learning that we start. Ciko tigaga guikaraga ati ukonaga atiriri kwanyu mucii ri kuri okay members yothe a nyumba ri ringi kuri umwe utara thikiririo no kona ndari na thayu you must intervene initiate na ugi atiriri we need to talk twarie tumenya atiriri why is so and so tariu tuge brother yaku kana your sister behaving the way she is behaving now nitukubatara tumenya atiriri behave age uguo niki ni tondu she is not normal here ena murimo ni murwaru whenever you see anybody behaving in a weird way no ginya uhote we uri atiriri why is she or he behaving like the way she is behaving na you initiate igirira umuri atiri umuri na umuri na wendo umuri atiriri toka hanini ndona handu hana hathio na ureciria ati ni undu waho umurie na umurie na wendo nigetha ahote guce tondu kuri andu marugaga
no reke ngwire ciko when you initiate no mwe ugerie guthondeka kure guothe urathie can you imagine ithuothe tungikira ati turithiaga ithuothe tugi create peace kana tukimake peace even with the other people kundu guothe no kwagire tari wo muthi uyu ri ciko no ugie na kaundu no nyito ringi ni borithi ni undu tangiahota gwika atia ku avoid go make peace with them even in the police station go make peace with them nigetha we uture tu na thayu no ti makwira ati ruta kanyamu kanini na ukatuta ati ni create peace no ni wega kumenya atiriri ndiretio kanyamu gaka niki mundu ari guka borithi ni bataire niko karuta kuneana ni ukuhe receipt no murio na wendo biu can you imagine ona hota gukorora uga kwire wenda to ni ona ni peace uracharia kana gucaria wagiriru kana gwika atia kweheria ma corruptions tondu corruptions maita maingi matumaga andu mature matari na peace so you must take initiative iyo ni undu wa keri ati handu haria hothe harathuka even in the church take initiative handu hothe urona hagithuka thie uthondeke no thondeke thayu nao tondu handu hau hagira ni muguikara na thayu kuri mundu o umwe tu ungiikira thiini wa kanitha na muharaganie kabisa na muharaganie kabisa na we ni uremenya wega muno na ni uramenya atiriri no hote guthondeka handu haria kana ng'ani ona ndingimwarigia ri hihi no anjigue kanitha yagire Rimwe we tend to kuigua tugitigira ati tutikwenda kwaria ndikwenda kwa niere ndaugire ngirage oguo ati ciumene ene we we how make create peace wherever you go initiate and make peace. He handu ndona posti some hours ago jikarete haha na wali oro wa peace ginya ndatheka tondu the post was all about mutumia utunyetwo muthuri na aga post mutumia oro mutunyete muthuri wake so and when they postire mbica iyo ri and when you go on the other side warora mutumia na warora uyu gipostitwo riru andu mekumwiraga atiriri why don't you make peace with your husband uti utidoke ukianika mbica haha kana oti uguo ri ukiaria na muthuri waku tige kwanika uyu Facebook kana ukimarehe othe Facebook mwikire mbica cianyu inyuothe atatu at least ukigerie ku make peace but there is something that note andu mena thina ni ndamba okay ngiandika comment ndauga atiriri it is good to know mbere kindu kiria wari nakio kana fatore wari naguo na muthuri uyu nigetha mbia thiiri. Are you still interested in this person? We uria wari weri ni wewe kana mundu uyu no wacenjirie mundu uria hikitie ri no we ucio ri kana niwe muthuri uyu ni onaga thayo nyumba kana ni thayo athiete gwetha atumia manjukirira ri ni magukirira tondu wakuga no ko muthuri okay ni atwira kuhoe but before even we pray make peace with your husband. No, that was my answer. Yeah, that is very true. Let me tell you, no mwanike na atume muthuri ucio athio biu. Tiwo. Na atume muthuri ucio athio biu tondu ni amuruta nguo. One. Ni wega ga kumeka gi peace na ri othe wi nao. Ona ungiona ati mutumia ni aragutunya muthuri ri. Okay, kuri handu kuri handu ndathire. Okay, ndikugweta muno no ni gwenda kuga mutumia akijira atiriri. Akijira ati uria tunyitwo muthuri ni mutumia ungi. Ngimwira atiriri mutumia ucio gutunyite aigana ate ona ti mutumia akijira ni kairitu gacukuru ni kairitu gacukuru kairitu kaina university. I don't want to mention the name of the university and also okay ni undu wa confidentiality. Yes. Confidentiality matters a lot and it is very important to keep secrets na mutumia ucio ni ri you know, as counselors, we don't advise. We just make our client to make informed decision.
ati ureri urona ogwika atia na korwo ara make decision ire tagirire ngamwira ati tagerie nge unjire niriku no indi ucio ni ndamu advice ire ndamwire atiriri make peace with that girl na tondu muthuri waku ni amwite ni lecturer no arathi na kairetu ka university kairetu gaka ka university ri geria muno ukamenye akijira ni ndikoi ni ukoi we koni gakui acha do this thie na no menye muno mundu ria me cross nako no karehe hakuhi nigetha muthuri uyu ndakore na ndakae gwika atia na ndakae kumaga guthio biu tondu athuri ana nturamabatara na tondu nionire kairetu ri na kairetu ndoi kiria niki onire kairetu ona kaundu kangi katari na mutumia wake riu ri ni wega u approach kairetu kau with a lot of peace na wendo muingi muno with a lot of love and peace ukerere ono kagurire chai riu akicaririe mwanake moya na kairetu kau mwanake akimwira atiriri by the way imagine nataka tuende tukakunywe chai ndui ndarenda kumuonia mathire na makinywa chai ri na nimokire na mutumia uyu anti yake akimwira by the way naona anti pare ukuje tusalimia anti ria mathire na makinywa chai ogwo akiwa atiri ona ndukihe uguo nake mutumia akiona ni nguri ha bill akimwira unamjua hapana simujui umujui mareke kunywa chai ri nirio mutumia uyu tondu twambite kutukagia nake muno nakamwira akoro ari abeti soba akoro ari soba ni tondu when you are sober umenyaga maundu mothe ndukae gutahia ndeto ndutahagia na wahota kuteithia o mundu akimwira unanijua hapana sikujui akimwira mwanake akimwira by the way this my aunt na ni mutumia wa lecturer so and so mathomaga university imwe kairitu gakembaga kistuka akimwira niki gatumo stuke hapana ni umui mutumia ni uramuri ni umui hapana ndimui bichano ne yao niyo menake yani mena muthuri ndikiwe ahuriirwo ku hau niona tutia kiariti ni yangu ndigoko akimwira ndigukuria ona ngwenda tugie ndugu muno nawe no ni atiriri ndagathi kuri mutumia ungi umucunge muno ndagathi kuri mutumia ungi aya weri ririo kagwaku ukahurira ukanjira winake na ni riria ari mucinga kuhurira ngakwira thina muthikiriria ndio ikani urarora haha ngimwino ria athire wega ni waigua na ndugatigane nake na riria okonoka kurara gwaku na njira ati mena mawira maingi muno mena micemanio ri we ukanjire gwaku bata ni menye gwaku na gutiko ndukungia tondu tikwenda kugwatania mirimu ni na nie gwakwa ri ngakwira akwapa Nuranyita magegethio go magethio eguku uguo na mutumia ndari oria muthuri wake urariku ona ndoi kane moya-ine no ndagika ya muico ni yakinyire riu kairitu makigia ndugu muno na mutumia no kagia ndugu na mutumia akimwira atiri riu kuri undu umwe ngwenda twike tondu muthuri uyu ndarari gwaku na ndarari gwakwa ri no nginya korwo arari kundu kungi riu ri ni ngwenda guko invite gwakwa tondu ndagathi kundu kungi twaugire tumugitire ndagathi kundu kungi oka gwaku nie thina muna oka gwakwa nanie ndugakona u tondu agiukire muci no muthenya ni wagikinyire ciko rugano nduru ndiraheana nigetha tuhote guthoma tumenye atiriri thayu tuthondekaga ati ri okire ri akiuga riwe gwakwa na ndirenda guko invite tomorrow very early in the morning come and take breakfast with us kairetu gakirwo ria gaguka na gagithie nginya mucii no muthuria kandere oku irio gitanda akimwira nie ri ndina mugeni na nie no nginya njukira tene thigakiharirie muthuri kiria mugeni wakwa murata wakwa na kairetu ndigagiukire na agitiki breakfast yo wega akimwira reke ndimwende okia kugeithie agicoka na haria thiini akimwira riu ri mugeni wakwa ni arenda guthie ngwendaga ukigeithie mugeni
Thego collapse. Muthuri riria akiumire bedroom ona ni athambite na kehariria kauma bedroom oke ageithie mugeni akorio ni kairetu karia akorwo ni kairetu karia cikuri aikageithia habari nzuri Etuite muno. Etuite nake mutumia akimwira riri ni we mugeni wakwa kimwira Akadi ndamuona. Ni ndamuona handu. Are you sure? Nduri wa muona handu. Ndi ndamuona handu. We nawe ri so niwe muthuri uyu wakwa. Akiga he's our lecturer. He's our lecturer. Where? Akimwira university. Are you related in any other nini way? Kaire tugakiuga ni murata wakwa na riria utamuonaga gwaku akoragwo gwakwa. Muthuri akiremo ni kwaria no menya uria igire amwirire we munini muno go look for your man ni ndi wa mutumia uyu ndoya tinairio ha no horo ugithie na muthuri ndari akagucoka gwake ringi kuguo nawe ri tiga go post mutumia haria ndari horo ucio ni ndu ucio wa post upostite ni atiga kumu post ati ono ni andu aingi make peace with them na mwariririe ni tondu riri riria uri payukaga kana ukaraise for you ni hindi wa mute othe mo uikaigwa chiko mundu akiaria na hinya menya inside herself ndari na thayo na hanini andu aria mari hakuhe muno makuhaniriirie muno ri maragia kahora tondu me hakuhi ni uranyita no ria muraihaniriirie ngoro cianyu ni iraihaniriirie muno nikio uiguaga mundu agikigutuka aki raise for you wa ni ona ndikwenda uhoro waku anga anga ujikaga no korwo me hamwe ri korwo mari ondugu na ngoro ci hakuhi ri nikumana nikikira gituma ujikio we tiga kunjika uguo urajika itondu no aramwenda na no arenda ku make no riria riwata nabata na thayo ringi na arisaga for you na kauga ni ona horo waku ndikwenda thi kwi maraya macio maundu macio mothe. Otherwise it's always good to make peace with you and others. Rure kaire tukorira uguo ni urajata irio rikie kaire tu ni marikanirite na mutumia riu ni ndirenda gutinia relationship ino yanyu na ni kwenda gukwarika gwakwa tondu muthuri uyu wakwa gutire hindi agakuikia niwe ndirathondekera. Ni uramenya wewe warika na my daughter we warika na my daughter mundu uyu arakuhenia niki na kire ki muko no kio ririaga gutire hindi agakuhikia uyu na wahika urakio ni mundu mukuru niki so the peace was made. You can imagine kairetu kanini okisanagio ni githuri gikuru giona matanga ni maruru. Oi kairetu gaitu. It's always good to make peace. Twario horo wa thayo tutienda kuma na kuuja muno. Yes. Twario horo wa you focus on the relationship. Sure. Twachoka tauga tiriri take initiative. Abiriria we mwene ndukamakage uria andu maikuga we kanitha-ini wona gitambaya kire kihare kia altar ni kiagwa just learn and make it nini neat ukiare wega wakorwo ni kindu kira urona kigwa tengera ni ona andu aria mathia kuhoerwo haria mbere ukona mundu ni agwa tengera no munyitirire maita maingire ni tuonaga nginya andu makiruta na nguo muno twikaga we wa gucokagia andu nguo twikaga wa gucokagia andu nguo twikaga ati weri uhoro wa enemity we ndukwenda hari we nigetha ona Ngai ari iguru ni mukuiguana ni mukuiguana wega na Ngai. Very true. Thank you muno tondu tuthiete na mbere wega kunyitania thiini wa tabaria ya wigitiri tuna mundu ugwitwa Councillor Mercy turaria uhoro wa gwithondekera thayo waku we mwene to nginya ukorwo ati ni wa nika mundu na kou ati ni weka drama ati nigetha ugie na thayo. It is always good to gucaria njira iria njega muno na njira iria ina wagiriru ya guthondeka thayo waku we mwene na mundu ugwitwo muthungu muiru ni ndakuona thank you muno igati but I think they say love is crazy but it comes to old people it's not fair to be in such a relationship that you
don't fit. They don't fit, but riu nona gaka kairetu korira uguo Ngai wa iguru geciritie ati gesawa riu maundu maya riu tugukiuga atia mundu ugwitwo Ibrahim Wamai ariga Kiririshwa well represented. Asante sana Wamai wi kuria muna wa Kiririshwa. Ngai akurathime ni undu wa go tune in thini wa Sky Cable TV Kenya. Riu ri uhoro uyu ni kuri ndi ukinyaga ukarituha tondu wageria uthondeka thayo waku we mwene ukaga tondu riu ukidivorceirwo na ni urahenetio na tubesha twa wiki 2 kana wiki 3 ri then what happens next? I would like to know uria tubatie gukorwo tukimenya ati ni ingimenya ndina thina toyo ri kana ingimenya undu toyo guthi umire uguo korwo we hit thini wa kiongo giakwa ri what am I supposed to do? Nikio tukaga thini wa tabarira ya wigitiri tuna mundu gwitwo kansela masi tugakuthomithia na tugakwira uria ubatie gwika na inyuothe muraturora okuria muri mumenya muri abata muko muri amwanya muno Ngai wa muyo aromũrathimaga na arotura ekaga ngoro cianyu wega na ndukariganirwo wathie kumobilize ila andu marike Sky Cable TV Kenya na subscribe thini wa YouTube channel ito thini wa tabarira citu ciothe ni tondu twarikia tucituma kuria muna wa YouTube maundu mothe magaikorwo makiri mega. Andu ingi ni maremirwo kwiyethera thayo andu ingi ni maremirwo ni kwiyethera thayo ni undu wa kwaga kwimenya ni wega ciko yani kwimenya na kwimenya wega to ciko riria wemenya wega imagine ona muthuru waku na ngiuma nja we tu wiyethere thayo hari we tondu agikonda ri arakwira umothie we wiyethere thayo na imagine muthenya wa mithenya hihi no arika atia no aricoka thini wa nyumba ino kwiyethera thayo ti kuga ndirauga ati uikare in a relationship irakuham no dinauga uguo aikoni urona fiu handu hau no hakurehere maundu mangi no ucarie no weherere ucarie thayo wija tondu agikorwo ukikicariria thayo uri handu haha ri we woero banga cikuwa uragwo ri ni ndinauga undu ucio ati uikare hau weterere nginya banga urehwo nigetha we uragwo naguo kana utemwo naguo umagara ugecaririe thayo tondu na ria weherera no thayo ureka atia no thayo uretha turaugire atiriri muthenya ungi ati ti wega utindagirira handu hamwe ati nigetha tu ati uracoka thini wa nyumba eno ati ni undu wa ciana ciana reke cikare na thayo tondu ciana irahurwo ni worahurwo cieherere uture na thayo no ture wega no ture matuku maingi ciana ici ikuonage ona ikuonage uri haraihu no kamenyaga ciana ciaku cirio na thayo twari uhoro wa focus on relationship twari uhoro wa take initiative riu ndirenda twari uhoro wa riri listen to their feelings guthikiriria ni kwa mithemba mingi muno mwiroreri ni kwa mithemba mingi muno na tugaga deaf na aria mataragia they hear with their eyes maroraga magathikiriria na maitho mao ithuĩ nĩ tũhetwo kila kitu nĩ Ngai ati niĩ nĩ ndĩrakuona na maitho nĩ ndĩragũthikĩrĩria na matũ ona nginya nĩ ndĩraigua harufu yako na nginya kanua when listening to their feelings you must use your eyes to see non-verbal communications to see non-verbal communications. How will I see the non-verbal communications? The way you make faces tell it all or tell a lot. Direnda kuga atiriri cigutari uguo ranjika uguo ri you are nodding your head na uguo ni kuonania atiriri ni urathikiriria you are not speaking but you are listening unto me. Sure. You are attentively listening. You listen attentively. Listen to my feelings. Because, okay, on a feelings I can even express my feelings even without saying a word. Or without talking. Wahota kuona deko uguo ciko. Na tondu ni wanyona na maitho maku ri ni wa jigua ure ndenda kuga atiriri na umwana tu
naumwa na tumbo. You are listening to my feelings. Shiko wahota niwathike nani ngwire inaniuma. Dauga inaniuma ri ni waigwa na matu. You listen with your eyes, you listen with your ears attentively. Dauga inaniuma. Shiko na wocokere uguo ndoiga kunyonia ni uraigua urauga ndaigua wauga ni irakuria nda mundu ucio ona ni aiguaga ni urenda gucaria uria ukumuteithia wauga na kanua gaku ati ni irakuria nda feelings inaniuma waigua na matu na wajokeria na kanua riria njokire ri Chiko wonyonire na maitho maku wajera you look smart na niye nguthia gukwira atiriri nasikia I like your cologne na I like your perfume todo ni da smell ndaigwa how you are ne kwoguo ri ni wega we listen to our feelings in the family. Todo tugire we focus on the relationships and then we take initiative. Then the third thing we listen to the feelings. Wakora ati kore mundu thiine wa nyumba utaragia. Especially to the third bonds. They just keep quiet. They just keep quiet. They are, third bond. Nitureri ohoro wa birth order. Keep quiet as in. Let me tell you, Shiko. For us to know our personality, we must even learn the birth order. Oria ogete ciana third bonds. Yaragia muno ohoro wa relation, ohoro wa family yanyu uria ikarite. Ndingirora third bond wanyu no menye kwanyu muci muikaraga atia. Ndingirora ohoro wa second born. Second born makoragwo mari na uiru muingi muno. Matie mendaga kwigira na hao. Akorwo ni ndakoni uri my sister. Ndirenda ungi relationship. Now first born ndakwirire they are productive. For the born they are very funny. They are like babies. Ona nino riu no ujire ndiki gwitu. Ndenda kuigua ngathandi. Oyo third born ni hagirira tumathina na ihenya muno. Na ni auga atiriri ati wacha nikubali yaishe. Third born makoragwo mahana uguo. Wacha nikubali yaishe. Na ni igagirirwo apana tigo turika. Ni kwenda tu thayo guikara tu we arenda tu ndarenda inegene riu. Third bonds magiaga kumenyererwo no more thiini wa micii ina mathina to ni moragira mathina muno. Third born ni aria mathiaga ukona mundu ni athii kuraihu muno eherere thina. Ungihikio ni mundu third born kwao, I'm telling you Chiko, ukorwo ri wa piripiri no ari uraga thiini wa mucii. Haya ona ari muthuri ari eheraga gathi kuraihu muno kana goka gotuko riria wi toro ati mwathani wakwa njakameria tawa nyumitwo thutha ni nduma nene ati ngikinya kuu ri kuri andu aina gwatiriri ati undeithie ngikinya kuu ngore metoro ati nigetha ngore ki gutari na mathi haina gwatia ikinya kuu ngore makomete ngoro-ini yakwa yagie ihoru. Woi ndukanaine rwimbo ta riu ni muthuri waku ati agatuikaga ariukaga thaa thita cio tuku akore wi toro ni ureki riu ungicemania na third born. I'm telling you ukoragwo uri quick kumenya uria ara communicate through feelings. Todo unginegena no agukirirekia kwirorera na maitho akwirorera na maitho aguthikiriria nginya na maitho na matu na ndagika ya muico na rogano roni ndihota ni kwehereheraga ahota guthia ati athi wira kuraihu muno na no atige wira athi kundu kungi kuraihu ogethehere thiini wa mucii na ature kuo na muture mumacaragia andu aingire moraga thiini wa micii yao ni third bonds.
Nĩ third bonds. They are scapegoats of the family. Can you imagine? Chiko, I'm the fourth born. Na can you imagine when I was young, nĩ ndaũvaruragi third born witũ ũrĩa nũmĩrĩire. Na nĩ ndamũigagĩra kĩgenyo na nderute. Akauga ni sawa tu. Haya. Ni sawa tu, ũguo nĩguo makoragwo mahana. But fourth born mangĩaga kũmenyererwo. They are very funny, na they are very talkative, na moe nĩo mangiuga ũndũ. Ndũkĩonaga ona gũkũ ndoka nĩ ngũhĩtahĩtaga rĩmwe. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkaria ũhoro wa birth order. Tondũ it's a topic by itself. We will come with it. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, third born. Ũhoro wa kũthikĩrĩria, even to their feelings, matters a lot, Chiko. Chiko, ona rĩmwe nĩ njũkaga haha, ũkanjũria, ũkanjĩra, ndĩrona kata wĩna moods ngakwĩra. Na nĩ ngarahũka tondũ ndĩ number 4. Tondũ niĩ ndĩ fourth born. Ngakwĩra atĩ kĩ? Tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Number 4. Batiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Chiko, ũgacanjamũraga arĩa mahinyĩrĩirio thĩinĩ wa mĩciĩ. Arĩa mahinyĩrĩirio thĩinĩ wa mĩciĩ you take initiative. Ũrĩa tugire atĩ ũkamake peace with everybody in the house. No kona ũrĩa ũhinyĩrĩirio rĩ, reke we need to talk. Nĩ tũkũbatara kwaria. Tũkũbatara kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, ng'ani akoragwo akirĩte atĩ thĩinĩ wa mũciĩ. No tondũ andũ matikoragwo makĩmenya, matiramenya atĩrĩrĩ, ara express na feelings ciake. Na ingĩ nĩ kũrĩra marĩraga. Na tugire hĩndĩ ĩngĩ atĩ it's also good to cry. No, sometimes it's not good to cry. Tondũ kũrĩ amwe marĩraga nĩgetha ũtigane nao. Wakwa mũciĩ Chiko-rĩ, ndĩ kairĩtu gakwa tene karamenyerete atĩrĩrĩ, ndakoria kĩũria-rĩ, gakarĩra. Akarĩra ũcokete kũnjigagĩrĩra, ngamwĩra ndĩrakwĩra ũrĩa kũrĩ. Thiĩ na mbere na kũrĩra, na bata nĩ ũranji. Bata nĩ ũranjigua. Kũrĩ maithori mamwe ũtatigaga. Continue crying. No nĩ nguga ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa gũkũbatara gũikara kũndũ kũrĩkũ. Tondũ rule number 6 ĩroiga atĩa? Gũkũ nĩ kwao. Nĩ gwaku. Tondũ nĩkĩ Chiko? Reke ngwĩre. Ona wona atĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũhorerete thĩinĩ wa nyũmba yaku. We nĩwe wĩ mũtumia woyaga ũgĩteaga na nja. Ũngĩtua kwaria thĩinĩ wa nyũmba yaku. Chiko akorwo nĩ ciana ũrarĩria. Ona angĩkorwo marathiĩ ona mbere na gwĩkora mareka. Continue talking. Continue talking to them. For them not to matikae kũrĩra. Ũmarĩrie, bata nĩ maraigua na matũ. Ndũkende kũmenya. Ona ũngĩmanya mũciĩ ndutigaga uga atĩrĩrĩ, ngore gwĩkĩtwo ũna nona. Bata nĩ maigua. Ũndũ ũtaneka ithitũ rĩgĩkĩthiru nake hwaĩ-inĩ. Na ndũkanareke mahĩtia mahetũke. Ndũkae uga no ndũ nĩ ndonaga. Ũremi ũyũ ndawonete. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ. No thikũ ici nĩ aciari a thikũ ici. Tũtirakĩenda kwarĩria ciana. Apana ti a thikũ ici, uga haku Chiko. Ni hakwa na nĩ wakwa na nĩyo acia thikũ icio reke mae moke hatu mere. Ona nĩ araga andũ ngenda kũthi. Rĩu rĩ nĩ njĩraga atĩrĩrĩ. Na wrong number meet my mom. Reke ngwĩre nĩ ona njĩragwo atĩ disciplinarian. Ama discipline nini. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthikagĩrĩria even to their feelings. Kĩrĩa marafeel. Na wona mwana nĩ akirire mũno nginya thĩinĩ wa nyũmba. Mwĩte with a lot of love. Mwĩte atĩrĩrĩ, tene nĩ ndĩronaga ũkĩaria. Tene nĩ ndĩronaga ũcanjamũkĩte. Nĩkĩ thikũ ici? Kũrĩ handũ hathũkĩte handũ. Kwĩ handũ hathũkĩte handũ. Chiko, kũrĩ hĩndĩ ciana cingagĩrio thĩinĩ wa mathĩna ta ma drugs. No ũndũ wa mbere kwamba kũmenya atĩ mwana waku wa mwanake kana wa mũirĩtu nĩ aratake drugs. Tondũ ti anake oiki matekaga drugs. Nĩ nginya airĩtu. Kana marahũthĩra maũndũ tũngĩ na kũu. Ũndũ wa mbere kũmenya nĩ kwamba kwĩ-isolate. Make-withdraw kuma kũrĩ arĩa angĩ. Ũgacoka ũndũ wa kerĩ. Nĩ ambĩrĩria kwaga kwaria na inyuĩ ũrĩa araragia tene. Nĩ ambĩrĩria to behaviors tũngĩ. Atĩ nĩ athiĩ arĩũkaga. Nĩ athiĩ ona ndanauga nginya kũrĩa athiĩ. Nĩ athiĩ agĩũka o mathaa marĩa matagĩrĩire. Koguo nĩ ũbataire kwaragia
okuma otene kana from the word go wona mundu uyu ni ambiriria tu maundu tarari hotene ri murie ndirona ugithio na kai kurathia ati. Okay, kwe mundu ungi ukoragwo ati tiga riu ayo kwaragia horo wa third born mundu ndangihota kwariria andu kana mundu ndarenda kwaria na andu uka feel at times ndirenda nginya go communicate na anyone. You just want to be alone, you are indoors, urenda kira kina ndukaririe mundu, you meditate on your own. Is this making peace to yourself? Kana is it harmful in any way? Well, you think it is peacemaking? It can be harmful. You know, okay. Kwata ukoro kuri kindu okay. Ko make peace tikuga te ukire. Kana we ikarie. Yeah, how do I to differentiate? Ko make peace re. Tikuga wewe ikarie ati anga ni thayo uracaria. Apana. Talk to people. Aria nao, aria nado umere handu haha harathio ri. Tiguo kwagiria gukoro gugithie. Nie ngweciretie atiriri. Kubataire guthio no. Then you be with them. Do you abiri kwe isolate? Todo rewe isolate. You are creating more troubles. You are creating more problems. Ate on a peace no ikwage. Totari uriria wa morira ri. Ria wa orira aria urona ta maragwika uru ri. Yani it's good to be open. Mere ati handu hatirathi wega. No ti wabire kweherera ati uthio ikare we wiki. Ne uru ikara we wiki. Tondu na ri urauga ati ni thayo urathondeka. Wahota guthi guthondeka gwiciria ati ni thayo urahecariria ukore ati riri ona ni utwekire yani ona ni urwarire ni ugire na depression ni ugire na stress ni kwoguo ri ni wega like oretoiga ate you take initiative. Don't just keep quiet. Don't just keep quiet. Go talk and say what or how you are feeling. Okay. Yes. Mundu ugwitwo muthungu muiru ndrona akiuga atiriri but I think they say love is crazy. Okay, yo ndumiriri ngumithomete mundu ugwitwo Merisize, asante sana ni ndona ndumiriri yaku onawe ni wakorwo kingira thiini wa mitambo na ndumurie ni wega umuthi muri aherotha mundu kiuria o giothe angiigua abatarite gukorwo akiuria thiini wa show ino. It is acceptable, ni wega urie kiuria nigetha ukorwo ugitaithika, nigetha ukorwo ukimenya making peace with yourself na ukorwo ukimenya uria ugitari. Mundu ugwitwo my brother Anthony Ayub all the way from UK au adangehera mitambo-ini ndakehera mitambo-ini akirereirie guko nigetha onake amenye making peace with himself. Ni takuga atia na tabarĩra ĩno nĩ ya mwanya mũno na ni ona ndĩ kĩrathi ngwĩra njoka gũthomithio ũgĩthomithio na ndiko ngĩthoma na nĩkĩo ona rĩngĩ ngĩikara ngĩũragia ciũria nĩgetha ngamenya mathĩna marĩa tũragerera na marĩa tũrakorwo tũkĩgerera. No nawe no ũtũme ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ũtũrie kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria mũtarani witũ mũndũ gwĩtwo Mercy na nĩ egũkorwo agĩgũcokeria nĩkĩo akoragwo akĩrĩ haha. Na tabarĩra ya wĩgitĩri nĩ ya mwanya mũno tondũ nĩ ya gũgũthomithia we ukorwo ukimenya maundu maria we utoe na ni ona we ungikorwo na compliment mitume guku nigetha na ithuĩ tumenye what do you think it is peace, what do you think how you can make peace on your own. Ni ta maundu mariku mamwe mamaya tondu na ithuĩ no twende kumenya hihi no kwa ithuĩ tureciria tiguo kana kwa hihi woni wa mutarani ni mugaru hihi no ria we ungikorwo ugiciria, but I think it is of great help in our lives. Kuririkania ku like Sky Cable TV Kenya na go subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itu ni kwa bata muno tafadhali. Koguo ni wega ukorwo ugika undu uyu na Ngai nĩegũkorwo agĩkũrathima na oho no ukorwo ugishare kuri arata ukorwo ukimera Sky Cable TV Kenya no ukorwo ukilike page yo no ukorwo ukifollow na ugakorwo ukimamenyithia mundu ta mutarani maciokaga Friday. Just mobilize hujia injiri no to ni ta injiri thimagira ndironire andu mambia kuria kana atwikire mbico ira ndiene ki andu manjuria ndire ndatwika mbicobu ndio guku mwena uyu ngiruta wira wa utarani tondu kwanja hau niho njigua ngenete muno no ndare no kamera ndare ngai ngigakinya ri atwika no akamwira
Indare mwathani ngikari kinyia ri no rigagikinyanira tondu tithio tubangaga maundu ni Ngai na Ngai abanga tondu wa gutwenda. Areke tukorwo tugiikiria oro hanini tu tukorwo tugikunda mai wega ndagika 2 coke thutha wa ndagika itari kuraya ni turacokereria na tabarira ino wega pio tukitindira maundu maya magukorwo tugithondeka thayu. Guku ni kwa Sky Cable TV Kenya, tagushukwa Kamitha ndina mutarani mundu gwitwo Mercy Wambui. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe urajirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari ka mucongo gakahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande yathiite guthitangana ati ka mucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kare kinyui na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro cararuku tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Nitwacokereria mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa ukiririria na wetereri waku we gukorwo ugietereire nigetha tukorwo tugicokereria. Guku ni gwa Sky Cable TV Kenya, tagushukwa Kamitha na tuna mundu ugwitwo Mercy counselor wa gukorwo thiini wa tabari ya wigitiri agituthomithia na agitufundithia maundu. Muthenya umuthe turariria topic ya mwanya muno making peace with yourself. Na maundu maya ni maundu maria matahotekekaga kuri andu aingi. Maundu maya ni maundu maria maremaga muno especially riria ngoro ina ruo na riria kwanza we bitter, riria wina bitterness ukaremwo gukorwo ugithondekera thayu waku, na niho ukoraga ni warwara depression, ugakora ringi ni warwara mirimu ya cukari, ugakora ni warwara murimu wa gutengeraga thakame we tondu waregire kwiyethera thayu waku we mwene, uturaga utengeraga na ngine magire thayu tondu makome trouble shooters. Ugakora mundu enda guthukia hapa na pale ndari hindi agetha thayu tondu ngoro yake ituraga na murarako. Mundu ugwitwo counselor Mercy, karibu sana tucokereria na tuthiete na mbere wega na no turathoma ndira turathoma tugire tukwaria maundu matano na ni twario wa gatatu twaria uhoro wa
you listen to their feelings. Yes. Na guthikiriria twauga mwiroreri twauga guthikiriria ri. Twaguthikiriria tuna matu. Yes. Ni uthikiriria orore na maitho. Kumuonia ni ureka atia? Ni uraigua. Tondu na wahota gukorwo kuri kaundu ugwikaga. Na waigua akiaria ri. Uige undu ucio thi no murore. Nigetha kuonani kumuonia atia ni uramuthikiria nigetha hote nake kwiiturura. Tondu rimwe ri ni tukinyaga kwaria. Twakinya kwaria ri ngona urorete ona kou nginya gatigana nawe tondu ndeciria nduranjigua tondu kunjigua wega ni kundora na maitho no coke uthikirie na matu nginya ona uthiuri physical uri reactions reactions icio ni ugutuma menyeka ni urathikiriria undu wa kana ri you speak to them with love. Warie uhoro wa ma umaririe uhoro wa ma uhoro wa ma na wendo kwaria ni kuga atia we abo mathikiririo gutauga uhoro wa guthikiriria na wa mathikiriria ri then you talk to them ona no wete mundu there is a way of nini kuonia mundu ati ni kwenda aguthikiririe tondu kuri andu maricaga for you nginya ukaremwo ni kumwariria ciko ndigioka hariwe kahora ri na go tap calm down kuja tuongee kidogo imagine no gukira ona kuri icete nginya for you no kicho ka njoro no umugutha guthi ogwa kire ta ni tucemane nake kicho ka njoro te mugutha guthi ogwa kire ui kijo ka njoro ndigwiciria ni ari thina ndari na thina reke ngwire ona ungithi handu wina thayo ciko wambite go create peace with yourself then ucoke utuike ati we mwene ni urathi kwariria mundu no mwaririe na uma na wendo no waguguthikiriria even the approach matters a lot tondu uri ku approach ni ugutuma uthikiririe kuri undu ndigi we thie na kou we niki uragotoka hanga keke uguo apana ona mutap tap na wendo muingi muno you can even no muigirire kinya guoko kiande umwire niki kuja tuongee wacha tuongee na pole pole ona ni akuhorera ndoke kuriwe umwire no mwire uhoro wa ma na ndukana hithe ate kana ate ucoke umwire na wendo muingi muno umwire atiriri ni njiguire hanai hathi ona nona ona ndukamwona no waririe hathi ona nona na kuringana na uria njiguire kwario ri handu hau hatiuma hega tiga kumufix we mwene fix the problem but not him or her mundu ranyona ungiariria uguo ahorere uguo waria ri ni vingibu na mabiba chuma no kicho kwa ndungirutira wira na ereke ngwire haria mugucemania na kicho chiko ndukoro na dayo tiga hau turauga tukoro na ati ndu agurutira andu aria ona ta kungikona na dayo vingibu na mabiba chuma acio no ndimarutire wira no akaga gwitwo njoki ora no koniko kega nona tumundu twaragia muno twikaga ati ni kwende ndaga gucaria thayo no mutiramuthikiriria no korwo thayo nginya kuina nona mundu toyo uraria muno mundu uyu uraria muno na akagutuka mugikira inyuothe nake no gukira kiraga aya mugikira inyuothe mukunya ni oguo ri no gukira kiraga ati mutuike ati areko abaruruke eroreire oguo na inyu muhana tari kumwiroreire tari show hau murarora imagine akorora rigo ari gatagati ni akire arigo kariki ethikiririe we mwene oru ne guthi na mbere na riri na akimutikana nake mwambie kwaria ndeto cianyu no akumucogotha koguo mungiguthikiriria mumuthikiriria na mumurorete oguo mumuonie ni muraigua no agukira na no ucoke murati ni warekia ukariu kuja tuongee sasa mundu ngi nake muhoreri na nyona atari gwitua ri muthungu muiru nake wa Hyundai ona gatari waitia tuithagia tutikwaria ciake ni nyonaga kiaria haha na ni mwega muno muthungu muiru wi wa bata muno
Nĩnyenda ngamwo nĩ karĩmbo karĩa keragwo nyendaga tu ngamwo no rĩmwe tu na maitho nyambe menye kana he kĩndũ ahithaga na hau kana ũcio nĩ wewe rĩu andũ iguaga mũndũ ũcio nĩangiekire atĩ nĩangiacenjirie ihinda rĩrĩa mũmenyanĩte nake rĩ nĩangicenjirie tondũ tũweaga mask kahinda kanini mũno tugacoka tukaruta mask nĩ ũndũ wa kũnogio nĩyo koguo nake agĩkorwo kũrĩ kaũndũ ahithaga arutire tene nĩ wotarĩ wona nĩ ngamenya ndamuona na maitho ngwendaga kwĩra atĩ Shiko, you keep or you make peace with others, you talk to them, no tekagi initiative ukamaragĩria tigaga we umenye we ndũrĩ mwega kũmakĩra fata we ũngĩamba kwĩmenya umenye I'm not good than them, I'm not perfect than them. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩhotaga nginya kũmathikĩrĩria to niĩ njĩkaga maũndũ marĩa mega koguo rĩ nĩ kũmwĩta na kamũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona ko ndiũĩ mũno rĩ handũ hau niĩ ndinona we ũrona handũ hau hega imagine onake nĩ agwĩcokera akuga na kweri rĩ handũ hau kweri ti hega nĩ ngũcenjia ota kũigua nginya akũrutĩra wĩra nĩ agũcenjia na mũndũ ũcio ahota gũtũra akũhete gĩtĩo mũno even ona ngĩthiĩ nginya handũ hangĩ ndageka ũrĩa arekire nĩ tondũ wamwĩtire na thayũ na ũkĩmwĩra na wendo mũingĩ mũno Shiko andũ aingĩ nĩ makenagio mũno makĩona andũ rĩrĩa mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire ũgaikarĩra harĩa ũkeroragĩra ta thinema reke ngwĩre niĩ Shiko ndingĩgũkora handũ ta hau ũranjĩra toka wone ũrĩa ng'ani arutĩte nguo onawe nĩ ũciĩrutĩte no menye we ndũrĩ mũndũ wa bata tondũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ Shiko ũmũthĩ ũyũ na nguo yakwa ĩgĩkĩhetũka rĩ ndũbataire gũkunyakunyana ũkĩranaga atĩrĩrĩ ine nĩ athũkirie nguo handũ ha gũthiĩ thutha wake no ona ũthiĩ na reason no ona mũgucie ona ti kũmũgucie tondũ wamũgucia mbere ya andũ nĩ ũkwaratia arĩa angĩ go up to where she is kũrĩ ũrĩa mũndũ athiaga mbere ya andũ wona hena gatho hena thoni ta hena thoni wathiĩ ũgathiĩ ũgeka atĩa ũgathiĩ ũkamũkaba ũkamwĩra atĩrĩrĩ Kecuka ũyũ wĩikĩrie ukatũthiĩ na haha ukatũthiĩ na haha thutha mwathiĩ na haha thutha nĩkĩ ta thiũrore nguo ĩyo yaku ũgakorwo uma na ĩngĩ ũcenjie o ũguo tu na andũ ndũkareke andũ mamenye nĩ ndĩrenda kwaria kaũndũ tondũ maũndũ nĩ maragio mũno na ithuĩ tũgagĩthikagĩrĩria handũ ha gũteithia harĩa hathũku ndĩrekire ũguo kũrĩ handũ ndĩrathiĩte mathiko ndũkanjũrie nĩkũ na ndathiĩ mathiko harĩa ndĩraikarire rĩ ndaikarire thĩ ndaikara thĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ andũ mambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ nĩ muona ũyũ nĩ muona ũyũ ũrathikwo no menya arakuire nĩkĩ nĩ kũhũrwo nĩ mũthuriwe rĩu niĩ njikarĩte ũguo mararia na hau thutha nĩ kũhũrwo nĩ mũthuriwe na rĩu rĩ gĩthuri kĩrĩa gĩake rĩ kĩretwo gĩthuri nĩ kĩũru mũno Shiko ndĩramenya ndeto ici tigũthiĩ na mbere tondũ nĩ iraiguĩka nĩ andũ aingĩ mũno tondũ ndeto ici irĩrwo ciaririo ndĩho ona kũngĩgĩa na mũndũ ũkuoyaga video rĩ na ndĩho na ndĩrathikĩrĩria rĩ nĩ atĩ ũngĩka korwo nĩ we ndagarũrũkire na thutha Shiko ngĩmera no tigĩrai hau nĩ tũtige kwaria ũhoro wa ũyũ ũkuĩte ndarĩ na bata mũndũ ũrĩa ũrĩ na bata rĩ nĩ gĩthuri kĩu mũroiga rekei tũmũteithie ahote gũcenjia makirire ki Shiko ũngĩgathiĩ handũ ũkore andũ magĩcengenya mũrataguo ndũkanetĩkĩre gũkorwo ũrĩ part of them moria atĩrĩrĩ woi tigai kwaria ndĩho rekei nyambe thiĩ tondũ na mwaria ndĩho no ndiuga nĩ ngũmũkinyĩria no amenya ti wa kũmũkinyĩria no acio me hau magũthiĩ kuuga makwaragia na Wanjikũ kanitha koguo mere atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũtangĩhota kuuga arĩho tigai nginya rĩrĩa atarĩho na ndeto icio ciakinya hau imagine ona nĩo makũmũtwarĩra
tigai turamakire nĩ ciko imagine turaragia ũguo onio metwaraga tiga ona tiganaga na ndeto icio cirekerie hau na wehere na ndukathi kwĩra mwene tondu ũrĩa kũreact we ndũmenya kana rĩu nĩ bara ware nĩ wega kũmĩkagi peace even with the others tota rĩu ciko ona ndeto ingĩaria ciĩho ũcokaga ũmera atĩ na ndaigua ũrĩa mũiga no ngũthiĩ kuuga magũkinyia mbere yaku na mauge ona nĩwe kugaga kana koti ũguo mathiĩ rĩngĩ ona we mũndũ ũcio mũkwaragia ndeto ciake ona no wage kũmenya ikwaragio wĩho nĩki koguo nawe no agũkũme koguo peace hatirĩ koguo harĩa hothe tũrathiĩ nĩ wega kũmĩkagi peace with ourselves and even the others that are allowed you. Thank you. Yes. Mundu ugwitwo Kijoka Njoro, thengio muno ndakuona ukenete aratheka guku agathira akaiga Ngai I'm late no no wagioka kairitu thengio muno mundu ugwitwo Bigibo akeja asante sana shikoga kwira karibu akeja I'm listening mundu ugwitwo Kijoka Njoro shiko thanks I'm in asante sana mundu ugwitwo Kijoka akaiga atiriri umari niki shiko gucina mbisa itarage gucinira kairitu ukiuye uria guthiaga nawe utanikuta wewe niko tu hapa hakuna mali nitakukuta mundu gwetwa muthee Kigwashi agikariga watching straight out Gatondo south gwa kada ya mahiki volume loud and clear kila siku na nduma haha mutarani akiaria horo wa mahiki we kada ya mahiki kabongiuma haha nigetha umenye uria gwathire no ni ngwiciria ni gucoka tengere YouTube Igwe kirugano tondu we niwe wendete mahiki magigicemania mahiki meka mundurume wa nae bitukoi ai umenyere ndukane koguo muthee wa mahiki raiga jeshi ya Gatondo south ni message asante sana Wajikwa Kamila na ndagitari wa boy mutarani woma show is lit asante na mundu ugwitwo Maifa kaiga hello everyone na ndio tugakwira hello to you mundu ugwitwo Maifa Chuma mwira sharing is caring thina mbere gucia broadcast ino Thina bena gushare broadcast ino tondu tuthiete na mbere koraniria wega thini wa tabare ya wigitiri turaria uhoro wa making peace with yourself maundu maria na andu aria maturigiceirie uria tubatie gukorwo tukirirate nao na uria tubatie gukorwo tukithondeka thayo witu na andu acio we mwene gwiraga nowe ungithondekera thayo na noguo nguthi na mbere ngikwiraga ati we mwene we nowe ungihota guikara we withondeke we mwene utegweterera acio angi moke nigetha maguthondeke tuthie na mbere thini wa point number 5 na rekenya bethome ndumiriri imwe haha ya mundu ugwitwo Anthony Ayub na Anthony Ayub kadiga gucogothera mitambo-ini Shiko and Mercy you have a wonderful topic one things I learned to seek peace with myself and then pursue it. Aratuhe mandiko thiini wa Psalms 34. Aiga ni athoma undu munene muno wa gukorwo akiyethera thayo we mwene. Na ndimwira ndingithura gucera UK. Tutingethora gukacura mutarani mase my brother kundu kuu na njugaga delay is danger and we are coming there mundu gwetwo Muthee Kigwashi better than never kaba ingiuma ho mukiaririria cia mahiki ni twe wendete muno no ni wagicererwo no ndagikwira drama iria mekire ndiakiri huthu megwikaga the drama kari uriri ora ndio gutuma YouTube ni ugucoka na haria thutha wigue mutarani witu kirugano we ugukena muno tuthie na mbere thiini wa topic ya number 5 tuthini wa topic ito ya number 5 yes riu tumeyakana ni twaririria na tauga atiriri ni wega kwaragia ma no karia wina wendo ukamariria no kamera ma ukamera haria hathukite no kamera ma wina wendo muingi tondu ungienda gu correct mundu ciku create a rapport with them ugie na wendo nao na mubold nigetha etikire guguthikiriria tondu ugikorwo tari na wendo ndangiguthikiriria ona ungienda kwenda na njoke njuge atiriri tugiuga ithuothe ati o mundu make peace with her or himself
then kurakionania atiriri mundu wothe ngigikorwo na thayu ciko gikorwo na thayu no kiriti thayu nawe ati ndukwenda mahasira macio mamasi na niĩ njuge ndikwenda maundu ma andu aingi ti ndeikarie ati niĩ haria hothe ndirithiaga I will be making peace with them nawe uri making peace nao nakio cio ngi nakio kia make peace na ithui imagine turikoragwo turi andu a thayu muno undu wa gatano ni atiriri then we invite Prince of Peace. Who is Prince of Peace? Prince of Peace. Muno thini wa counseling, we don't bring Bible. Tondu ti ithuothe tukoragwo turi Christian. Kuri amwe ni Ithramu, kuri amwe they are Hindus, kuri aria angi ni mihiraga yothe. And we want to make peace with everybody. I want to talk of Jesus. Jesus is the Prince of Peace. Na athiaga kundu guothe akimekaga peace with everybody, with everyone, with andu othe. Shiko hederia, sorry negomba kuhujia hanini na mwiroreri unjitikirie. Hederia Jesu mabia ne sinagogi kaniko. Mutikagira ndiwe Bible ni njui. Mathiaga mena nyina na ithe. Kuri handu hakinyire Jesu akimeherera. Na Joseph and Mary went for a long journey without even makumenya ati matire na Jesu. Ni mathire karugendo matakumenya matire na Jesu. Ogecia niki giatumire Jesu ameherere. Igecire hinya ndaga thayu wake. Tiga kwenda thayu wake. Chiko ogikona mwana ora cukuru, menya cukuru gutire na thayu. Chiko ogikona mwana ni arora thini wa muci agathie street ini, menya muci gutire na thayu. Muci wa Joseph and Mary wahanaga oteno itu. No ria makiwokagi together with their son, he in one way or another. Jesu ni aiguire andu aya ni maranegenania. Otore mutumia macokanagiria na muthuriwe. No akimenya handu haha no jeherire. And that's why I'm talking of Prince of Peace. Jesus is a Prince of Peace. Na riria eherire uraci eherire niki? Eherire nigetha wetu aikare na thayu. Ni wega kuragira mathina. No kiura mathina maria uramenya ndungihota gutako. Jesus was just a baby. Was just a kakijana kadogo. No yari ni mambiria gucokania otore tuthia tukiuga we na hana ni urehirie muno anga keke na kio akajokeria akiehera koguo ngoro citu riria Jesu ehera thiini wa ngoro citu tutigago tutari na kindu na tugathia karugendo tutari na Jesu oyo Prince of Peace. Let me tell you, we will be in a danger. We are in a danger without Prince of Peace. Koguo chiko Jesu agithie nyumba-ini ya ithe ya Ngai na kioyo mundu uyu gwitwo Joseph and Maria kana Mary riria macokaga nirio marorire na thutha makiona tutire na nje cikororaga na thutha ukeyuria turio hamwe na Jesu dio hamwe na andu aya tukoragwo nao so ni makimucaririe na makimucaria thiko wekatha sijue mamucaririe thiko cigana ithatu na ria mamucaririe mamukorire ku kuria kwina thayu no ni kuria raisire ngoro ciao ni ciatuika blank itire kindu itire na thayu na itire na kindu koguo no tuthire tucaria thayu uyu kuria ki uri and because Jesus is a Prince of Peace, let us go and look for Jesus nigetha tuhota gucokia ki thayu witu. Ona we mwiroreri haria wona hatire na thayu go look for peace.
chokagia peace kana chokagia thayo thĩinĩ wa nyũmba yaku na thĩinĩ wa nyũmba cianyu. Nĩ maita maigana ti kũhunjia ndĩrahunjia no ndĩraria. No nginya maũndũ ma matwarane. Bible goes together with counseling. Bible goes together with counseling for those who are Christian like I. No, I'm not only a counselor for Christians. Even Waislamu, wale wengine wote. And that's why I'm not going deeper in the Bible. But I want to tell you that whenever you feel like you don't have peace, go look for it. Aikoro uri wonagera hari mutarani. Come for me. Aikoro wonagera hari wajiko wa kanitha. Go for it. Aikoro wonagera hari your friend. Go for your friend. Nigetha uhote ku get that peace. For you to retain that peace, no ginya o keep on exercising peace. Sure. Kwena kiuria. Hey, how will keep on exercising? How would I? Kana how will I exercise peace? Exercising peace. Ni kura guothe wathie ugatake initiative. Kura gutari na thayu. You instill peace. Hare wathie uka instill peace. In the church, go instill peace. Hare hatari na thayu twara thayu ho. Igwithanagia andu. Twikaga wa kuigwithania chiko. Tigaga guteaga. That is how we exercise peace. Wathie okora guothe wathie. Wakora andu matina this Prince of Peace. Just talk of Jesus. Mere ate wina Jesu wina thayu. Koguo ri ni wega maita maigi kuiguaga ngoro yaku ni theru. Kuiguaga ngoro yaku ina thayu. Na maita maigi ria wina thayu. Ria wina thayu. Na ngoro yaku ina thayu. Turaugire ati kiria thigithiini waku nikio very important. Sure. Na nikio kirabatarania. Koguo ni ndina thayu noguo ndirikuheaga. Uruka kundeherera maundu maku ukonaga ni no thayu ndiraruta. Ciko ndiriukaga na mathina makwa ukaheaga tu thayu. Ukaheaga thayu. Ukanja atiriri mwana wa ithe witu gia na thayu. Thiga na thayu no horere. No gakenjaragiria. Ni tondu riri hindi ria ura exercise peace ona mwene. Do I still peace kuri andu utari naguo? No nginya ukorwo wina thayu. You start with yourself. Sure. Start with yourself. Ni mundu ungi uranjiria atiriri ukihoya undirikane ndiramuriria atiriri na we mwene ri ni wihoeire tondu ni ndahota kuhoya maundu maria ndirona ringi ni nyonaga urio mwega nyonaga urio na kila kitu we niwe wiyui muno thiaga kwi Ngai na ugaturia maru ati ono kihoerwo ni masi ona ngihoerwo ni Wanjiko mbere ni nyambire kuhoya no kahoyaga muno ukagiaga na thayu nige tondu thayu niguo utumaga thayu wina thayu niguo utumaga wike maundu manene na maingi na maria mena bata cikureke ngwire you can't sing praises without peace. Sure. Very true. You can't preach without peace. Very true. You can't work without peace. Chiko umuthenya wa umuthi korwo nduma na thayu we mwene korwo nduma na thayu ndungihotire guka kundu guku na nitwonaga andu aingi aria matari na thayu ona ni me isolatagi magakoragwo matari together with the other people magakoragwo ati ni mareherera muno na uguo ni gutwenda kuga atiriri giaga na thayu no gekiritagira thayu. Create your own peace for you to be able to create for them for the others. Digiko itari na thayu ri chikuri where do you expect me to get peace from? Ati nigeta ni ngunengere thayu thiini wa nyumba niguo ngwenda go clown naguo thiini wa nyumba ge ikaraga imwe na thayu ona gikorwo muthuri waku ndari na thayu create peace
arageria ciana no gaciarageria in a positive manner. Ukamera gatiriri, hata mkiona dadi hana kitu, hana pesa, kusema kweli, ulilieni Mungu. Ndiraiguire rwimbo rweru atiriri, ati siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Ate Guy, if God knows the language of our tears, Chiko, when you kneel and cry to God, Todo, He's able to interpret the language of your tears. I must say here, even if you tell me to pray for you, in fact, I can't be able to interpret how you are feeling. It's only God. It's only Prince of Peace who can interpret the language of your tears and language of your feelings. Nidahota ko interpret in my own way. Onore gutari na interpret na njira njoru muno. Kana ujire guhoere. Ni uramenya andu aingi magithi kwaria micane yana mathiaga ate ciko. Mathiaga atiriro na kuri handu ndahunjagia ngemera. Dikira kwaria ndeto ciaku ciko. Ngomba wini ngoro yao nigetha moke mathikiririe. Koguo ngikona ngwenda kwaria uhoro wa peace. Ningomba kuwini ngoro yao. Mathiaga makauga atiriri. Ati, you know what? I want us to pray for Chiko. Ndaigua guo ri ukahaguka niki ekite ndio ngamba kwiyuria kwanja we mwene ndirenda tuhoere Chiko niki ekite tondu niki ekite tondu reke ngwire andu meciraga no kauru keho riu ngagitwarithia ndeto tondu nitumicana ndiraheana oi thiko ici no tumahoeire niki nyumba ni yaguire ugagithikiriria no igua ndakwira ndakwambira no ndure wendete wa kuhoya we na hata no wenda guthikiria tumicana tutu ngagikuhe ngakwira atiriri na turi is a prayer process ni kukwira ndakwira atiriri Ngai Chiko kuri kaundu ndirenda gukwira tamene tuhoere akinangania tumahoere nuna ndaba kuwini ngoro yani ndaba yani ka approach kau yani nigagutuma nginya nae uthikiririe na nigatuika interested ona niki araire akihorwo Ngai niki ningi Chiko araire mabare ria huritu niki arekire kana imagine urahena rugano torari ho urahena rugano torari ho muriria ni wagukuonia ndi Ngai ne muno na uhinga na ni uhinga riu reke ngwire hindi ria thioranaga mundu akwa approach na ndeto cia andu atireke ituhoere ngani hindi ciothe ukoraga ati ni micene arakuhe ona abataire gukakwira atiriri Chiko niki ugwikaga ukatuhoe ndaithia tu tuhoe una na wambiririe mahoya no mwira atiriri matire na thayo atu acio na nikio ngwenda tuhoe no gakimahoera with a sincere heart very true no tiguthi kukatiriri Ngai arahurirwo rigona ni arathire Deuri ndiraigua na kuria ndiraigua ona kuria arathire ri maraugire matikumwenda ati na kenyina aroigire atiriri ndakumwenda ki gwake kiki nie maramakirie ndiroya andu acio no marue na ndira riu ni marua hoya ukire no uriuma kou gutari kuhoya uriuma kou gutari kuhoya ndio hata kwaria muno ati ona no hindi ajekete ona ari na thire wakwa ndikimuhoera Ngai ni guthia arathire riu tiga ndungimuhoera uguo atiriri Chiko ati ni guthia arathire wina menya arathire no menya na mbeca ciakwa ciganona no menya ena ndeni yakwa riu tikuhoya murahoya reke nyambe ngamucarie oi mai ajokere mbeca ndangirambire guthia tambite kunjokeria mbeca cia mwathani rekei ndimwire rekei tuthiage tukicreate peace everywhere we go kiraga na ndeto ciene to nginya uthi gwi Chiko ati akuhoithie I coffee you who in nabanati theruri and if you are genuine friend na mundu ni wona fiu ni kurathukire hanari muhoere
take initiative. Pray for her. Pray for her family. Don't go to tiga guthi okay express agi kuri andu ginya matagereire. We ni wora menyire ndeto ciake. Kira nacio no muhoere. Amen. Mundu ugwitwo Esther Cobra arakijira ciko kamithani ndoka na Esther Cobra ni akoretwo agitufuata muno na to ni njo ihinda ria arahota gukinyira we personally ena igongona ria guthie kuga ni wega kuri aciari ake. Okay. I think it is date 12. I will confirm. Uyu ni ndimwitanire Uramwitanira ndenda kumwitanira tondu ni mweri twerofu na arenda gugathi kugeithia aciari ake aikorwo ni witu muno ri no tutina twaririe kinya na aciari acio atiri undu ungi mundu gwitwo Esther wega guthi guthondeka peace mundu gwitwo Esther Cobra ni gukorwo ngiririkana muthenya na ni nguririkania mundu gwitwo Kansela Masi na tondu ni nyonete post yaku na muthenya tugakorwo tugithie kwanyu tondu uguo niguo undu uria wagiriire muno going to make peace with your parents onako hi gutiari na thina gukorwo ukienda guthi kuhoya kirathimo muno makiria ucio niguo undu wa mwanya thiini wa miturire itu koguo Esther Cobra ni tukukwaraniria na ni tugukorwo tukinyitanira hamwe maundu mau mothe magikorwo makiri mega na ndikidiga no kwira ati igongona ta riu guku gwa Sky Cable TV Kenya ungikorwo ni ugabatara video reke ndimwirire mitambo-ini uko ni ugabatara video thiini wa igongona riu ria kuri yothe ucoke ubatare streaming live aria nani wega mundu gwitwo Esther Cobra na tondu uri mwe witu maundu mau ni tuko tukimarora na njira ria yagiriire muno na tuko tukimathondeka mundu gwitwo Muthee Kigwaci raiga dan kama avocado thengio muno mundu gwitwo Muthee Kigwaci geithirio mbi yakwa miri akiwa Ito Shopping Center Massive Gatondo South kora garurukire Muthee Kigwaci you need to make peace with your girlfriends and yourself ndego fatara ko make peace na my girlfriend ura ninge ni ahikio ngio umuthi mundu gwitwo girl child ya Kadra thengio muno ndoka tata ciko na nikakuya karibu sana mama na ni thengio tondu wa gugiuka my peace and love be abundant in our family in Jesus name. Amen. We need peace, love and unity in our country in Jesus mighty name. Mundu gwitwo Shiko Saimo thengio muno Shiko Saimo he na ndio Shiko Saimo kana tugukiaria na mundu gwitwo Kansela Masi tuonekana kuri uteithia Shiko Saimo ndatheka uguo ukamenya kiria giatuma theke ni handu twageretie guthondeka thayo wa mundu na kurakinya handu urarema na niguo twerutanirie no ti guthondeka ti kuma connect asa ni mundu tugathondeka thayo wake thutha wa situation arageragira mundu ucio akarikava maundu magakorwo memega ara relax kana aracoka haria kaundu indi karia ageragira ri arakora ni it is normal it is normal tungimutaithia ni akoragwo na karugendo ndugeciria atiriri okay for example di na menya niki kirariho ngugutariria thutha wa hema tondu ndimwitikirie itiwe ona ti wega okay wahota kunyona ati ni no kunyonira nywa njohi na uke unjaririe na tondu namenya what triggered kire kiatumire nywe njohi niki tondu ona thuria kana ona tumia ria wonaga makinywa njohi matinyuaga ni undu wa kwenda kuri kire giatumire manywe njohi as we deal with the root cause omunye meri yani orore atiriri kire giatumite niki anywe njohi tondu waga kumenya kihumo kia thina ucio no agucokerero no akurelapse no agucoka back to where arari tondu wa mwariria no ndunamenya kire kiratumite no gukorwo ndari na peace even in his home kana na korwo muci gwao kana no ria kwa ihanite tondu ni ndikiui modic positively akorwo ati riki muci gutire na thayo amenya aguthie kunyitanira na andu aria ringi manyuaga njohi na for him or her to be accepted in that company no nginya kiura mekaga I think that is nigetha etikirike in that group or company so ungimenya ati muci ni gukwari na thina you create peace right away from home no menya atiriri no muno atidaga ki blame no uyu muno agwetaga nigetha
mwite nginya ucio umwaririe umenya no mwire uhoro ma no menya ngania wanyu ni akugwetaga muno hari mathina-ini make no menya ni ambirie kunywa njohi ni undu wa mathina macio aremwo tu ni ku accept ati thina ni hari Siko ndona ta twambia kugia kihonia siko saimo kuringana na there must be many things gwiciria ikoretwo itekuhutio but no ambia kuhingura meciria by the way no wahingura meciria haraihu muno na siko gwiciria hau neho tukurutia tondu ni twendete guteithia muno mundu go Toby Gibu arakenjira listening asante sana siko niki muranyua na ndagitari ni tumai turanyua mai rain water mundu gwitwa ani wa Njiro murata wakwa muno kuma kuria mwena wa Ruiru arakenjira Kamitha I am in ngagikwira karibu sana na nimeshukuru kuna wachache can I name them who are this now okay ni mundu gwitwa Mutheki Gwashe squeezy hakuna marafiki shiko araiga niguo shiko girl child araiga girl child ya kadaiga arata gutituraga arata no njuge ni kuri nigo kuringana ni arata ari kumanyitanaga nao tondu ungiona company no ndiraigua njiganire ndi nao no ngiona mundu wana kuruta nja kaundu mwirite na wamwirite ma ari wiki na kiagithi kwira andu angi na ndwamutumire athi akoige that is not a good friend. Okay, my brother mundu ugwitwa Anthony Ayubariga 30th loading confirmed yesterday icio nacio gukiuga no thutha wa hema nigukorwo ngitariria ndanyita niki araiga 30th loading koguo it was confirmed yesterday kaundu aranjira kara confirm ira koguo kauna kontu kwaria thutha wa hema tondu he handu ngumucogothete na ni ndamuhutia haria ho koguo mundu gutari keep praise araiga atiriri ni ati ni njuri arata ega ti othe oru mase niguo mundu ti othe oru we ni uri arata praise kwa ndungicemania nao by the way like ni hindi ndacemanirie na murata na ni ndigugicirianga ndikiui no reke ndige guciaria umuthi icio nituka kwaria oro arata tondu na kai Rose Priza no agakimenya karugano gaka murata mwega no Jesu no ni kukiri aratega mundu ungirira hindi yo ya thina na mundu ucio ungikaira hindi Praise araiga we okiri umwe ni nyendete thayu by the way me I am very tough wakinya no call day tough I am very tough no njokera maingi I am very tough na haria hoka kudiru na kiundu brutally ni ndiraga na kiugo no ungicoka wethe mundu wendete gukreate na guthondeka thayu mwitenie Praise ni njiri muira wohoro thekaga kaiga na ni ugurukaga muno no ni ucoka ugathondeka thayu na ihenya muno ta hindi ndathiete borithi ukigia kigucanio na thigari nilikuwa mkali ile ya nginya munene wa thigari arandoka atira tondu nirenda gucaria thayu wewe ni wrong number kamresa am wrong number when it comes to things gacoka ona ikio tugatheka otheru nginya magatuika nginya ni twanyua cai nao ni mwacofire twacoka no ndagikote ona twatuika mabeste that is how things work na gucio niguo thayu ria turaikotia kwa avoid yes ndenda tuko tukirikiriria tabarire eno ito ya muthenya wa umuthi na gwiciria tugukurikiria with the last keywords na mundu gutwa ani wanjura iga atiriri okay mundu gutwa Mutheki Gwashe iga atiriri Shiko Kamitha I am ambassador of love and also peace ni Mutheki tiga kwiyethera ngumo ni turicemania menyeka niguo Mutheki Gwashe but for the few days I have known you I can testify to that. Oyo no ndi murutire wira. Mundu gwitwa ani wanjura iga atiriri njiguaga arata ngoro ikarugama Shiko matire ngatho majority yao. Andu ni atihia ni reke kwira aretwa Wanjiru ni ani Wanjiru Wanjiru arata niega what we are going to do is just to make peace with them you make peace with them and also you create boundaries ukagiega na handu ati to nginya makirage hau kuringanaga na mundu uria mwinake murata uyu no akire haha na murata uda we ni wa mahingurire mirango ukihingura murango utahotire gucoka wikatia
kuhinga arata niega na ndothe niega na kinyore Ngai amombire niega uria kuri ni atiriri we make peace with them na kumuonagia uria wewe ndaga na uria utendaga undu wa keri cikugwendaga kuhute ni atiriri handu haria ukwenda kuigua ni guteithia mundu ri psychologically ati kumwariria ri ungiona ni handu utakuhota kurikia ri never open the wood never open that wood and leave it breathing. Don't leave the wood breathing. Yeah? Ni undu wa ndirakire kuga uguo ni undu wa ki ungithi kwariria mundu na wone ni ambiria ku relax then there is something that we are not doing well. Mundu ucio ahota kuigua ati no akwaririo arege kwaririo tondu ta riu ndingithie okay we Chiko ona wananjarira na twanaria muno ni njui we you know how to kuteithia andu na kwariria andu no kuri andu mangirekererio mariria ria ngikana tumage mundu kuri mundu ndukana tume mundu kuri mundu akamwaririe tondu uyu ria guthi kumwariria na nduko kana guthi kumwira ahota guthie amwaririe amute othe mo na kumute naki ahota guthi kumwariria amwire riwe niki unyuaga njohi nuona ng'ang'ania kinyo ukambire kumukompea na aria angi ithengane ti munini gugukira ni anyuaga njohi nuona uria rutite wira apana ndukana compare mundu kaba ona wage kumwariria nigetha riri uri ukakuhota kumuteithia ri aritikira kwaria nake na kuopen tondu habagiria ona tiga uguo ona approach matters a lot hau niho ngwendaga kwariria muno ati ungiona mundu mutirikania nake never start okay ona ni counseling imwe kuri imwe ginya I do terminate na ngamura ginya na ginya twakinya nawe ndona ni twatigana ni ndaremo niwe na riu no kurifaire kwe mundu ungi we iguru kungira kana koti uguo riu uguo nigo tugaga kana koti uguo ri unjiri uri kwenda rigi akawa apana ni ndenda guthio na mbere nawe tondu ni okire ina comfort zone riu ngitwika ati ni ngumuigira ginya mugongo wako ndukanagira mundu mugongo mwirage ma wacoka ukeherera nigetha kahotaga kwimikira decision no hindi ya wariria mundu ucoke umuigagiririo haha ati hindi ciothe ni uriroraga uri areka ni roraga uri areka then what ni wagitwika ati we ni uri mwikagira decision that is not right. Okay. And also it's not good to harm. You know you can harm okay your client kana mundu uria mwinake tondu I'm also your client riu muthe njukire ndikire client yako neguo etiguo no ujaririe na uniha utakumenya wicirite ni wega ureka na ti kumenya na ndukumenyaga no menya na oni andu they are all unique andu ni ngurani utiri hana uri ungi uria ndingitake ndungimenya kuri andu mageragia tukirikiriria kuri mundu ugeragia ku make peace na andu aria urageria ku make peace now they are not responding and they are not even willing to respond or to make peace with you back. What are you supposed to do? Continue pressing on. Dali ara kuingira fiu. Ora wa cancel ngina gokoyo. Continue pressing on. Yes. And you have tried more and more and more and na rege no rora approach yaku ihana ate na wabe umumenye wega the problem wabe umumenye no ukona approach yaku tio yagienda ugo thina no ikoro ni approach tare ure nijo mathani matirire ndikyo kana okay you have 3 minutes 3 minutes ko explain or I explain okay ne thiaga kundu gwitagwo kia ndutu thika na kwaria na chokora na gutire andu ega ta chokora I'm telling you nguragiro nginya ucuru niyo na for you to make peace with them no nginya monie they belong to you na mukabi la po na wega riu ri nigo kinyaga handu makigucagia gamuci yao we ndukamagirie ndukathi kumahuro kimeraga abai muige indo icio ni ndingeria na nyumu hano ngai muhana atia apana memoria ni gatwika uragucia ati mazeini uguo awakabire ajira atiriri si tukupe kidogo ufute kamwira hapana situmiangi hiyo akaja lakini kuna uji tunaweza
makagura ucio na nganywa nginya nyue makenyua mathi na mbere na nyamu yao ĩrĩa maranyua na ni yakwa in the process no megutiga no megutiga na ndocio ni andu mathikagĩrĩria ndakwĩrire ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩwendaga kwĩita na ndamwaragĩria mũno no nĩ gwakinyire handũ ũtukũ akĩhũrĩra thimũ kũrĩ thaa thita cia ũtukũ na rĩrĩa ahũrire thimũ akĩnjania madam hapo kwenye nimefika naona mimi lazima nijiue kimwira kweli unataka kujiua na mimi kwa sababu mimi nakupenda na tondu ni nani nĩngwendete na ni nyonaga we mũndũ mwega mũno itikira tu gukinya rũciũ kĩroko tuonane ngwĩre ũrĩa kwĩita wega ũtakũigua ruo ngwĩre ũrĩa ũgeka nĩgetha ũkue na ihenya mũno ũtakũigua ruo mũthuri na nĩ mũthuri rĩ akire nginya kĩroko ajaranagia na niĩ nĩgetha ndĩmwĩre kĩũndũ kĩega kĩrĩa ngwĩka atĩa eite kahora kana yũrage kahora atakũigua ruo ndamwĩra nĩ wamenya ũndũ ũngĩ rĩu ngĩambĩrĩria counseling hau nginya mũthuri ũrĩa atũire anjĩraga Ngai ndũire nĩ ũndũ wa ũyũ niĩ ndingĩathire tene mũngĩathikire tene rĩu koguo rĩ tigaga kũmwĩra atĩ weite we uko wapi aka kiki no ni wendaga ukamenya atiriri na mwina u hakuhi tondu mbere ya counseling ni wiraga mundu atiriri nie ndikaubura undu no mwituraria nawe but agikorwo we mwene ni inakuthuru we mwenyewe ni kuthuru kwa Kiswahili inakuthuru ama inathuru mwingine hiyo automatically disclose no ke disclose no nginya kamwira riu koguo ri agiukire tukiambiria counseling na tukiaria wega ngamura atiriri reke ngwire ngamuria ni kiki oru mathina ni maingihire muno ngamuria kai wiyendete atia wiyurage utige mathina ni mathina mariko macio ureka ati ni ndirakiritie all the problems ciana ciaku gutigira u mutumia waku gutigira u thina wina thina na mutumia waku acha wina thina na muiritu ciana ciaku acha then tura muoyo uikarania hamwe nao kaba uikare utari kindu okay mundu ugwitwo Girlchild ya Kandara arehire thina guku ndarahutika araiga we ndoi na gutiri aratama nitukuonana nake Girlchild ya Kandara truth hurts friends wako few are genuine very true na ndiramenya kira kiratuma ari uguo na ndiramenya kira kiratuma tondu aruo ruria akigereirio koguo onake no ahote kuga uguo na ruo the pain torugire kiambiria the pain ni tumaga nginya uremwo ni ku make peace tondu wi bitada shiko gaitu thondeka thayu na ngoro yaku mundu ugwitwo Rose Praise aigate sure mercy you are right mama thank you muno mundu ugwitwo mutheke gwacariga shiko kamitha uthekaga wega thank you muno ni ngatho cia mwanya tondu wa unyitaniri wanyu ndenda ukorwo gitugira horo mundu gwitwo Kansara Mercy na nigetha tukimere kana tukimahe giathi au acemania muthenya wa Friday nitacokia ngatho mwiroreri na muno ni tukenaga ria turaigua mugitwira kiria mukwenda twariririe mugatuheaga topic yes tugoka tukamwira kiria inyuĩ mwendete but tumuheaga in form of counseling tondu kuri handu ni itahotaga gukinyira muno ngari atari kwaria ndirariria andu undu wa keri ni njokagia ngatho muno ria nguigua ni muoka nigetha mututhikiririe ni tondu mungiaga gututhikiriria ithuo na ithuo no tuigue tukiorwo ni hinya kana wonage ona tutiroka guku o Friday ni undu akwaga andu agututhikiriria undu wa gatatu ri ni atiriri please make peace with yourself and when you make peace with yourself ona ria no mari muheaga thayu wenda thayu wa make peace with the rest with the other people ona no urikoragwo ina thayu ikoragwo the urithiaga ugathiaga wina thayu heane namba yako tohe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu mundu ngienda kunginyira ni namba ni 0720 90 8864 0720 908864 iyo nginyenda no hurire na no namba ya thimu kana ni kundu kungi wonekaga ungihurira thimu nie tukumenya riu tugucemania
Okay, no he mundu ngikire mu kuhuria thimu tondu kuria ndutaga wira ndingĩingĩria andũ rĩu no kuri wabici tukoragwo nacio Thika no menye haria tungĩcemania tondu na haria uri no njuke ona nginya haria uri no njuke koguo the best thing is making a call okay ona thimu ni twaragia na thimu bata ni twarie na WhatsApp nigetha tuhote kwaria ihinda inene like last time ngwenda gucokeria aria mahurire thimu ndahuru ni andu tatatu na tugika counseling na process iyo igithii wega muno na nginya umuthi uyu ni mararirikana wow asanteni sana God bless you ona ni ndu wa gukorwo ati ona ugikinyirika ni kwa mundu takinyirikaga ugakorwo we flexible yani you are flexible kuri eroreri aito Sky Cable TV Kenya no gakorwo we okay gugatia flexible na respondent tiko yes ni ucokagia ya ukarespond koguo Ngai akurathime muno na ithu turacokia ngatho cia mwanya ni gukorwo ukiri mutarani wa bata guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu gwitwo mutheki gwa Sharigate God bless Sky Cable TV Kenya ni mucie guku ni mucie nguga ona ni Ngai wa muoyo amurathime muno Ngai wa muoyo amuike wega Ngai wa muoyo amutuge na utugi wake wa magegania ni tondu wa gukoroho kwanyu ndumirerio tu wandikaga ukoya mathaa maku ndumirerio woyaga bundles ciaku ukandika guikara nthi ku wikaraga gitiini we attentive muno uthikiriria nigetha uthome na ugacokia tukamenya we hau oma gukwira umenye ati tigwa tuho ni tondu ni kwa mwanya muno na ngoro-ini citu ni tucokagia ngatho muno na nokio ona nguga ati tondu ndakena na ku thiini nguruta njuge kiria kiri ngoro thiini ati ni tucokagia ngatho cia mwanya na ni tukenagio niwe we gukorwo uri wa gutwirorera na gukorwo uri follower wa guku kwa Sky Cable TV Kenya thiini wa tabaria citu ciothe we utubuataga ona we ucoka gutengera kuria mwena wa YouTube njuge Ngai wa muoyo kurathime Ngai wa muoyo agwike wega na ndukariganwo ku like page itu ya Sky Cable TV Kenya gucia hunjia ngumo eno kuri andu aingi ucoke utengere YouTube channel ugakoragwo ukirorera tabaria ici na ingi nyingi iria tukoretwo tugicituma kuri ndukanetie ngoro yakwa muno na undu ni ngawaria muthenya wa Monday ni tondu ria rothe ngurehe tabarira haha Jehova Ngai agatuma kugie na njira ucio niguo undu wa mwanya muno na utumaga ndirahire na ndikenere muno gukorwo ngiuka guikarira giti giki o rucini gwakia koguo muthenya wa Monday umenye twina kiama gia kuraha thiini wa tabarira ya riri mweru koguo muthenya wa Monday ugatengera kiroko cia ndathainya nigetha ngwire uria Ngai ekite na uria Ngai ekaga kuri aria mamwetagirira na aria mamwihokaga nie ndiraumagara ngumagaria o mutarani witu no tha 8 ndiracoka haha mundu ugwitwo DJ Party thiini wa Burudika Show ngwire utindie thayo Ngai wa muoyo akurathime na agutuge na utugi wake wa magegania love you tagushikwa kamitha bye bye